Kwa ihinda iraya barabara nene ya Nairobi guthie Nakuru niyo irikanite gukorwo igicungiriria ikuo nyingi iria ciumanaga na mitino barabara-ini iyo kuria kaingi andu makuaga ni kwaga gutangikirwo wega mbere ya makinyite thibitari. Ni kumana na gitumi giki ngari cia muingi unyitaniri-ini wa ruhonge rwa NTSA, Ministry ya Ugima wa Muingi na honge ingi itiganite ni maruguritie ceceni imwe mwena wa Naivasha hakuhi na Dalamia iria rihuthikaga gutangikira aria matungana na mitino itanyini ria guthaitira miturire ya andu mbere ya makinyitio thibitari. Nursing hand will be the first point of call to be able to get to site. They have very nicely kitted equipment that even can cut a metal to support the patient involved in the accident to get safely to hospital for better medical care. Wona ceceni ino yagĩa na umithio ũrĩa ũtanyĩtwo harĩ gũtigĩrĩra namba ya arĩa makuaga kumana na mitino nĩ yacoka thĩ, thirikari nene inyitanĩire na thirikari cia kaunti hamwe na honge ingĩ ngũrani marĩ na itanya rĩa kũhingũra ceceni ingĩ 22 barabara-inĩ nene ya Mombasa gũthiĩ Malaba. Once this one picks up, we're looking to use our lessons and learnings from this first pilot to call upon other corporates to join hand and uthuthuria wonanĩtie kaunti ya Nakuru nĩ ĩcokete kaunti ya Nairobi harĩ kwandĩkithia ikuũ iria ciumanaga na mitino ya barabara nĩguo kũrigĩrĩria andũ gũte mĩoyo yao nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Nĩ mathundũrĩte mũtambo ũrĩa matereba marĩhũthagĩra kũmenyithia arigitani mũtino nĩ wahanĩka. These gadgets we are seeing around, once that alert has been activated, we are glad to say that all the hospitals along the corridor which are in the referral capacity will be notified of the emergency. And that is why we have Naivasha Hospital here, which will be the leading capacity in the clinical support for this center. Ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtangĩkĩra arĩa matũngana na mitino, matereba nĩ morĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mitino guothe bũrũri-inĩ. You have the statistics of the youth who are dying. The statistics is very clear, 18 to 35 are these border riders. They're the touts who are on our matatus, they're the ones who are driving these vehicles. We are losing a lot of our youth and our workforce. And guess what? Majority are male. So the so-called boy child is getting extinct in many other ways beyond the other physical ways we know of. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.